kanitha ine wa Glory Outreach Assembly mwena wa Kahawe Dani Kiambu ni kuo famere itiganite iracemanitie niguo gukungwira muthe wa kimabururi wa famere magitongorio ni muthikafu David Munyere Thagana moete mweke uyu guthingata thirikari kwa kuongerera magoti ma indo kuona kwambatira kwa ngarama ya muturire ni kuhutitie famire nyinge no twenda kuria thirikari irore maundu macio ma magoti kuria wothe kungihoteka matiga kuongerera bei especially indo iria ikonie mu Kenya na ni wega muno kurora ati holiday a Kenya ni anogu na no turadiri na maundu ma France koguo magoti ni mafati gwetera edenge taxes ici ni ratuma okoni taido ile turagura beya wega tuke ya guthina iguru na ta professional eho ate ginya gari yothe e farafara etukite ya gutaxo odosho ni turona ni gukoro muritu muno na ni gutuma ginya muturire wa mudu utiko uri iguru muno muthiura rogore iyo ryo garuru kuari rohuteti family nyige kuri ya Kenya mathigati to kuhanda miti kwa uige na okora matamari ya maturi gishirie niguo kugirereria hathara muthenya uyu roka ori thia turahuthirire mweri 10 wa May ta muthenya wa kuhanda miti ire national day nigetha tulirikanie mundu wothe ati bururi witu nduri urakinyia kiwango kiria kibataranagia kia miti ni turabatara kuhanda miti mingi muno tukinyie bilioni icio ciothe na maundu ma muthe tureka ni magatuteithia thutha-ini kugia na families ikuhota kuona irio cia kuria Uhoro uyu ugiukariri famire nyingi ithamitio mici-ini yao ni muiyuro wa mae kuria thirikari yuritio gutigirira aria mahutitio ni mateithika muthenya wothe twatinda tukirora uria climate change irehete mathina maingi kuri families andu makahuta tondu ni kwarire riua aria angi magatwarithio ni muiyuro wa mae na riu muthenya uyu naguo ugagiuka hindi iria tutari turarikia kuhonia ironda cia muiyuro wa mae andu a mae mahiu no marathika andu ao aria ge no maraheo irio ni thirikari na no turaheo aria ge irio tukimaheagwa guikara koguo undu uyu ukite hindi iria tubatie kwiririkania na kuona na maitho maitu ati tungiaga kurora maundu maria maturigicirie kana climate change no tukorwo na mathina maingi muno aria mahutitio ni flooding icio cire ni muihuro ucio wa mai turoria thirikari na ari korwo no ihote kuma facilitate mahote kuma kumare tondu amwao ni uhoti matari nikio maraikarite nyumba iria cia hauro weine mahote kuma facilitate mathamio ihinda ini ri wa Kenya marathinga to kugitira family na njira ya kuhurana na ndugu cia huro omwe bibilia ni tariirie wega family niki na yugite family ni muthuri na mutumia na andu matuete itwa ria guikarania na marathimwo na ciana makahuthira family yo magathondeka environment kana maundu marigicirie kuma kanithaini wa Goa gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru County ini ya Kiambu ritwa ria kwone mathio Ndung'u